Riu a Kenya na makiria mafans a Mbote Njogu matigĩtwo magegete mategwĩtĩkia thutha wa kũigua Mbote Njogu mũthekania ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ live ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tabarĩra ya canjamũka no nĩ thutha wa Mũthoni wa Kirumba aka Baby Top na Chef Gathemba kũmũhũrĩra thimũ nĩguo athererie mafans ake na makĩria arĩa makoretwo makĩra mũtumia wake Wanjiru wa Waya atĩ Mbote athiĩte Mtwapa gwĩkenia na ahiki ene. No harĩa ũhoro ũhiũhĩire na gũcina mĩtambo nĩ thutha wa Mbote Njogu kumbũrania maya ndeto ĩno na thiri ciake ciothe cia kĩhiko cia kũrĩa athire thutha wake kũhenania kana kũhenia Wanjiru wa Waya atĩ athiĩ Germany. Listen what he confessed live on air na gũtiga Akenya magegete mategwĩtĩkia. Yes, Baby Top. Ndagwĩkĩra kameme-inĩ. Kwerwo atĩa mũnene ũhoro waku? Nĩmũracokire? How are you? I'm good. How are you? Very well, very well. Guten Morgen. Guten Morgen too. Ndĩracokagio atĩa? Ĩracokagio guo. How are you? Good to hear from you. Niĩ kĩndĩrĩa andũ ndiakinyire Germany. Nĩkĩ kũrathire tondũ mani twagwetereire matũ. Oi ndĩreciria maũndũ mothe nĩ mangire. Ũndũ wĩ mwega na wĩ mũru nĩ wa Ngai. Na gwakwa nĩ gũthũku mũno tondũ andũ marahenania ndĩrarĩ Mtwapa. Rĩu andũ marakiuga Mtwapa. Rĩu ũreciria andũ ta Tony Young maraigua atĩa na nĩ twapakĩte na Kajei na Mũrage. Nginya andũ maranyona gũkũ gĩcagi makanjũri tũrĩ Germany ngamera we nĩwe wĩ Germany. Toni ndakĩonire heni andũ tũni meciria makwa nĩ mathiĩte ũrĩtũ. Kina passport ciakwa irio kũu wabica. Matirĩ maramũnengera. Ona ndakiuga matigĩnjokeri thikũ ũngĩ. Kina Mũrage ndangĩthiĩ China thaa ici. Taja Mũrage ndangĩthiĩ China wĩra tondũ passport irio kũu. Ngoma nĩ mohote. Ati ui mabiũ na Mũrage nĩ ahũrire thimũ agĩkwĩra nĩ tũrathiĩ. Nginya ndĩramwĩrire nĩwe wehirie. Ndũkamake. Maũndũ mothe nĩ matũugire. Aca ti kuga. Maũndũ mothe mekĩkaga gwa itũmi. Tondũ rĩu naigua na ningĩ athire kũnyitwo kũu nyambie gũthukio. Ũguo ndaigua Waithaka thukagio. You see, it's not a good thing anyway. Wanja we. Na ndio kanjĩra atĩrĩrĩ. Ũrekwo ũguo na Kĩnjerumani na yoko mũndũ arakwarĩria ugo ũranyita. Tamakama. Ũguo magĩgũcuka na Kĩnjerumani ngwa. Tamamenya maiga makũhutie. No wĩra ũcio witũ wĩra ũcio wothe ndwakĩrutĩtwo no andũ aitũ. No wega tondũ ũhoro ũrĩa wa bata wa gũkũngũĩra rĩ. Nĩcio nĩekĩkire. Tũngĩgoca ngoma mũno nĩ akuona twĩna ena hinya. Exactly. Tũtinde twĩcoketie hĩ nĩ aborirwo nĩ ekirwo nĩ akanjĩirwo nĩ ekirwo. Bata nĩ kũ move on na kwamba gũtara kaũndũ karĩa Ngai aratũheire na ka most important nĩ atĩ tũrathire thabarĩ na tũracoka. Na mũracoka. He andũ maingĩraga ndege ũkaigua rĩu ndege ĩyo no yambire ĩrũgame. Nginya tũkamaka tũkauga atĩ andũ acio mekwaga kuoherwo bũrũri ũcio Ngai. Ngai nĩ wendetio mũno niĩ nginya ndariga gwetwo acio mangĩohwo rĩu ningĩ nĩ twĩke atĩa. Ngai ndangĩtĩkĩra. Hivi na Wanjiru tuwe ithenya rĩa gũtuĩka wa Kirumba nawe. Nĩ njĩra cia njorĩa ciũkaga. Koguo nawe no akenaga nĩ ũkuona ithenya rĩa kumĩra. Acha nĩ kũmakata. Ndangiga gwatĩ aya ona tondũ tũramachocha rĩ. Matikuohwo. Ndigacoka ngera mũndũ ũngĩ atĩrĩ. Kirumba nĩ mũndũ umagarangĩte nĩ ũyũ ũrĩa areka. Niĩ karĩa wika niĩ nĩ ingĩamwĩrire we katiga itherũ. Andaigire wa Kirumba nĩ ũyũ ũrĩa areka. Kwanja we nĩ kwĩhĩndĩ ngui ĩkorwo na ũrũme. Kwĩhĩndĩ ũgamba wa. Ngamenya ũcio ena ũrũme nĩ ũyũ ũrĩa areka. Ndarakaraga nĩ rĩrĩ. Nĩ gũkorwo nĩ mũkwarĩtie na andũ. Na wona nĩ mũndũ nĩ akũra. Akũra wandĩka atĩ nĩ gwakanjwo. Wacoka wa mũbitina. Na mũtũrĩte mwarĩtie kuma August. Hau no handakaragia no ndawa ya gũkĩrakara nĩ kwaga kũrakara. Rĩu tũtirĩ arakaru rĩu tũragoca Ngai. Rĩu nĩ tũragoca Ngai mwĩ gũkũ. Na maũndũ monagwo nĩ arũme. Na magongona nĩ megũthio na rĩu tũraugire atĩ gũtirĩ ngĩaga kũihũrwo ya Mũgĩkũyũ. Ona gũkũ kũrekwo ciothe Kenya. Rĩu cirekwo ciothe. Tũratigithania na wiki. Na rĩu mũini rĩ. Mũini ona kĩina gũkũ arakorwo na mbia gũkĩra gũthiĩ na kũrĩa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ũraina Wednesday.
Ukaina Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yona ngimakaga riu no igwa riu meri yao kwanja ni yakinya Todo tidana moini thiko ithano akoinukia mbeca cigana. Ona ni arehia igana ndakarehia 150 na magana meri. Ngai andu acio mona matano wiki. Ona ngirehia raithi. Matano wiki wa githiko ina cio imwe ukiheo matatu niki. Ningi makaga December yakinya ni wajiru guturika. Ona December kwanja yakuhiriria. Maina kuma Tuesday. Gina Sunday wajiru na ndenia nogaga biu biu. Na hende ono brother Baseda ni arathie kuina irua, ni arathie kuina hiki. Ni arathie kuina ruracio. Tutire na thina ati ucio muinge ningi. Ruo na makirorete meri iria matwandikagira schedule ati ni aihura. Kwanza mweri uyu October, November, December is very premium. Ati ni full booked. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Igira hau urore DJ Dibul ena thiko ithano. Igira hau urore Tony Young ena thiko ithano. Rora Samido thiko ithano. Wanja niturona mage post thiko ithano. Tony Young thiko ithano. No the marainira nyumba itu tondu ni nene. Urare ko rathire ko tawe ni ukunjira mana ndukahenie. Ni ndari guku ndihithite kundu guo BNB. Urare ya BNB. Toru ni digia sonoriria ciari na nderite tatagina nderite mami ntwathi Germany ina anya ndikiria ona ndeta posti wathi Germany utarehete mbeca cia mwethia tore mwethia turutaga wena Nganyita rina wokeire au niki kiona ndigusonora ciari naguo manje hokete passport icio cienyewe itire irauma ngithie airport ngiuga ni ndombuka ino ndaheririe ndu ngina ngiona na ni ndi Germany nikuika wega thadoni ndi Germany kinawe okihurira atire ndagikoire mundu nioka na karaiko stage ni anjetire kinjira yoria bote haria na hiki athatu ngai uni ngina ndu maigira ati manyona gwa Karuma boy tiari ku kuya tutubaragira ati tibote jamba ndo reka gwa Karuma boy natiare kuo ni ndari kuimehitho guo ru ndiracokire muthenya uyu ndiracokire mandiri urare ya BNB dauma ya BNB ri aria mandu warire ndiamerire ati ni tutungane airport njoke murathire airport ndagicokire no turacoka bururi turacenjia guo ru ndekira riri ndekira ihana cia kuma na nja andu maracoka maranotie ati kabagi gatire na tagi otho kabagi gaka noko ndathite na ko Dubai ndire ndaruta tagi riu ngiingira nyumba ndirarengina na kena tagi reke kurure otho gutiko miji Germany ndigiukire na miji ni ndagera handu ndagura coconut na miji oretwo na cioma oroke oretwo na kamundu kare gaikagia ndongonia ngai maru kau ninge njokire ndamburwo bara itari ya igwe etagwo kinagi etagwo atia nika ndirathie ni wanjiru karihite na ni ure tugwitwo aku ngira ndike gocambia tondu ndi uri kona cio be ni ndetagirwo ni ngai tondu ndutaga wira mwega na ni ndicogocaga mundu ndaigaga ati mundu nja bururi ni ndangitutumira mbia niki tukugirio ega nongaga thembo ratigeirwo Uni rani nyitirwo ndahurwo ni kinari abosi ane to gwito kogira gokoga mutumia wetagwo Wanjeri wa Texas tukuralia kwa ndagi buciri erire muthuri amwirire ati bote ndathiete Wanjeri ndakwira ati mari ndagete kurwa bote nja wa bururi anyonire hau akirira akiuga ni ndamuconora muno yuri ri mukihoere thie kana makiambe magicoki passport citu jikarage nayo wene we fala ya pie tondu riri orokira kuma ya BNB erare korare roiro ai mirema ategema mirema neta jaga Uni ndo rara kirie tata muthenya wa gucoka bururi nona ha muikiraga airport ngari gacekwo turatungana na muborithi wari hau mutumia arathi ati bote tuli Germany yamira ati ni ndiroka kuma Germany ndaingira kuka wamimana na thutha no ndirehe na gidathi hari international airport ndiroka ndindikite kanyamu ndiratungwo no bote we na miaka igana anja tigana na miaka abote njira wina miaka igana no gutumira 10,000 tokuga thate kindu
no thakagira riri ni uthakiire 38 ko ndige kinyete ninge ndiro mwanake mwethi we thate kibae ona ko ndie ndirahu miaka ya president ndikinya miaka ya president atiriri pote unena gucoka na thutha kuma na tebai gucoka na thutha kina thateri area icio urare Airbnb Mirema ni hurukite oguo na no ni wifi Nota makanende discipline no na kina dina post hivi kwa hiyo tondu na we post kaiga wire ke tondu andu makiwende Germany na ni maparents makwa ni maje hokete muno ndingimonia ni itheru na ni passport irake yagire ya bidi ndi maheni na ndiendaga oima ona ndingahenia mapani tajira ndiraiga tiga gukomera kameme ndirakwera atiriri mama baba witu ni mama wi handira uraturagia na witagwo Stacy ndirakwera atiriri riu gukwenda gubango ya kiria ya Doha no kana ya Doha ona ndithie ndathie kana ya Australia ona Doha ni hega ona da Australia Gitate we urenda Australia tondu thia na gitikiria kia goro asa tuketha asa adequate safaris no nginya magatubanga na wacio ni arito ni mamutwara wega ngina ndiburu ini ngina ndiburu arari gitikiu kia goro na kiu njigua ni maita ta matano mana guku kungi thutha oni njuga handu akundihira gitikiu ri ne mbeca icio nganywe na kuria thutha ndio ndirigwo ndikunoga Ndiraigua sugaja tazori gathemba we no wetikire kurihirwo gitikia 500 na kiria kingi ni igana kaba ke igana no to na kaba une mbeca icio nuthu ni ndigwo na guku thutha wikana na kuria thutha biu ngurirwo mutuku nginya tugicuka Germany riu ko mundu anyuaga nginya ugakora ni uhumbirirwo ni na kuria muri guothe ni kwega ithu ndu ni wira turakigathagiriria nginya adequate safaris kwaja ni acio ni aritu acio ni oru ona Canada ni marenda tuthie ngemi Toronto Toronto ni riu tuthie bururi wothe riu tuguthi guothe cia visa ni wenderaga tondu igwe no ni twakwihithiire twagire igothe ngina toni na kajei kawe mwena muthuri waku ni ta mukona cio miuko ai waiza karutire kuona aria wakibona wega na ngina ndekiritwo listini na tondu uragitwira mukwanje kugane wa Munyoro ikaba uguo tatarati giconoku kiria kiari na toni na kajei na ni mapostite itaheka ndio na nyumu agithaka tondu ruo ni kana wa Munyoro tondu uguo ngiurie ri kina ndiburu de kugwetetwo acio mena tuhithiire ndieraga andu ndirabakiye tutaki notafaka tundu twakuhithira nituo tuconoraga mundu atiriri acio Stacy na arĩa mane mangĩramenya matirigia kwa manyorete tamba wega tekina wa njiro ndiramwira tamba wega cai kau nginya murage na muka na mwana twari ngina kiothe ngina mwana twathite ngina na mwana kuga twakirite tiaragia na ngoma Schengen twari kuria Schengen visa he mundu mwerire video ino he mundu mwerire akimucukanira akiona atiriri tondu throughout kwari kwega reke nyambe ngwire horo wa mambere ya Ngai na nie ndi mugatoreki ino ni ngina ndabangite speech ire na German reke nyambe ngwire mbere ya Ngai tata amiuga ndi BNB kwari kwega muno ngoma akibanga akiona atiriri andu aya gwatuika maguka othe ri na ni turenda moke matuthukumire mweri uyu ungi wa October na November ri no warehire thina na andu ni maguruka maigua ni maroka ri andu ni makaumira ni ubaitu matimenyaga ona ti mundu mathia marinda oku by the hatiari thina ungi thina wari hau ate magi ukothe atia inde ngi ni magakiumira na andu itu niguo mendetera hona kungituika marathio muthenya tari ona kungibangwo muthenya ri kungibangwo riu tiga riu gwitwo Gema Festival UK makaumira kumira angikorwo muraciari ngemi cia UK na ombokire agiuka Germany mena Shirostrat niona ndirakimakire ati hindi yo wikura gagina andu angi maumire Croatia tamaka angi Denmark uratua mundu arahamba ndege akone mwago ugatua ati no atire atiriri ayo githi na nguo yari ndito muno ndakuonaga hau we BNB Mirema
ningĩ Wanjirũ ndakegerekani nawe nayo nĩ andũ araihu kahĩngĩcagwo nĩ nguo nĩ gũkuhĩha twakuhĩ me thĩna wa nguo i no niĩ Marĩ tamaga nĩ ndaiguire ũũ no ndĩrona tarĩ Wanjirũ aca nĩ Ngai kũhoera ũru we ndakenaga mũno aca tiga kũmaka tondũ ũmenye ona ithuĩ tũrarĩ na stress rĩu tiga icio anjĩrire atĩ anyoni airport akĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai na bote ndananjĩra ta David eyũragia atĩrĩrĩ nĩ ũraiguĩra mũndũ wĩiru ũkaiga Ngai tangorwo na wĩiru we niĩ ndirĩ wĩiru we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu kĩranyitana ti wĩiru niĩ nĩkĩ ndaigua ũguo na tikorwo na wĩiru mũrakwĩrĩte andũ atakwĩrĩte ũkĩũri Ngai nĩkĩ ndaigua ũguo na tikorwo wĩiru tereke ngwĩre kaũndũ ũmenye Russia nĩ marahakĩte mĩtambo kũrĩa Europe nginya gũcheck-in tũrachekagwo ũguo manually gũtirĩ kambiuta kũrarĩ na madirĩni rĩu no mũnyaka onakorwo nĩ gũkĩhuta ta tũngĩragĩthire tũtarĩ ingĩ ningĩ gũtuĩke atĩ twagorogocokana ithuothe ndũgĩtũbangĩre andũ hana ndonire mabari andũ hana magũkenereire mũno kũndũ kũrĩa wakeni ndĩmũbangĩre kũ ũtũbangĩre andũ ha tũthingi na gathemba nĩ tũkwĩra wa Mũnyoro hau tũkwĩra wa Mũnyoro ahũre skundi ndahũre skundi na tũthiĩ ũguo ndoha Dithemba nĩ tũgakenie nyũmba itũ kũu rĩu ũrarĩhire Airbnb mbeca cigana mirema gũtigorwo nĩ 15 tareke tu rĩu Uhuru tũkũhũrĩre Uhuru 1 minute tũmwĩra ona nĩ ũmwe ndandekera ũguo no mũgeithie ũnjĩre ndĩmũgeithie rĩu kũhũrĩre mũcoke wĩra mwanyu nĩ mwaria nake nĩ ngũgwĩkĩra conference Wĩrori wa Q Hot News TV nĩ gũkũrĩ na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre kũ-like, gũ-share oro ũndũ ũmwe na gũ-subscribe nĩgwakoragwo ũrĩ wa mbere kũnyuma marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mahiũ matarĩ marahora ũnyoni mbere ya nyoni ya Magathai. Stay tuned for more updates.